Geshigo kia moeane kimoe geshigo iri aire na dhukuru nye geshia mothigi kauntene ya Kirinyaga. No na thengia wa thirikari na atongoria mwena ũyũ kwĩrutanĩria gwaka mĩako ya irathi namba ya arutwo arĩa mabatiĩ kũihũthĩra no gũkunderera kundera kuumana na ciana nyingĩ kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na macũngĩrĩria makarega thukuru na kwambia ibarũa nĩguo mone mbeca cia kũgũra ndawa ici. Thukuru-inĩ ũyũ wa Urumande ũrĩa ũrĩ wadi-inĩ ya Mũrindũko nĩ ũmwe wa thukuru iria ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ na njĩra nene. Arutani na atongoria bodi-inĩ ya thukuru ĩno magĩcakaya ciana kũgĩa ndũgũ ya wendo marĩ anini. Cukuru ĩno ũkoretwo ĩna challenge itiganĩte na challenge ĩmwe nĩ ciana gũkorwo ikĩendana na gũkorwo nĩ marenda gũtuĩka athuri na atumia thĩinĩ wa thukuru ũyũ, which is too wrong. Nĩ ndeto imahahũrĩte na njĩra nene makiuga mũrigo ũngĩ ũrĩa ũmaritũhĩire mĩikarĩre gũkũ nĩ ũhũthĩri wa njohi na ũgucia wa bangi gatagatĩ-inĩ ga ciana ici, aciari makĩgwetwo kũnyita itemi harĩ kwĩhĩrĩria kwa thĩna ũyũ. Mũciari akaga kĩbarĩrĩro na mwana wake, koguo mũciari nĩ ũndũ wa mwana wake kwaga mĩtugo, mũciari abatiĩ gũka direct thĩinĩ wa thukuru na nĩgetha thikĩrie mũrutani, to mũrutani nĩ wakoragwo na ciana gũkũ nĩgetha matuĩke makwarĩrua. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ David Mogo augĩte makoretwo na ihinda iritũ magĩthomithia ciana ici kuumana na mĩtugo mĩgonyoku. Nĩ ciokaga ta ciĩrĩtu ciĩbakĩte rangi ngonyo na erĩtu nĩ macokete gũkorwo na tũtabia twa kumagĩra market rĩmwe kavwaĩ na maratũmwo nĩ aciari. Nĩ ndeto ĩtũmĩte mambie gwetha arutwo arĩa manathomera thukuru ũyũ nĩguo mahe ciana ici motaro na mĩthiĩre mĩega. Nĩ twamarĩria with one Mr. Mwangi from Kameme and ciana cia gũkũ tondũ itikũrĩte ikĩona professionals. Ũmũthĩ it's a very good day tondũ nĩ cianyita kamera. Ndĩna makwĩ na ciana nyingĩ mũno igwenda gũtuĩka journalist. Nĩ ikinya maroigaragaretie kwarahũra meciria ma ciana ici na nĩ marĩ na mwĩhoko nĩ igũcenjia mĩthiĩre. Mũikarĩri gĩtĩ bodi-inĩ ya thukuru ũyũ Patrick Mũnene akĩongerera na kũũria aciari metĩkĩre kũnyitanĩra hanao harĩ mĩhang'o ĩno. No twende communicate itwĩcenjie nĩũndũ tũu ciana cia cuyo matũra rĩkarĩte kũna ũboro wa ũrebi kũna maũndũ matagĩrĩre, no tũkamenya mwana wega wa gĩthomo maũndũ acio no matige na community itũ rĩagĩra bũrũri witũ nĩ wagĩra. Rĩrĩa mwetwa mwana kana mwana erwa kũgĩre ũkaũborerete wĩnyivĩtie tiga ũka ũkĩnegena njĩrarĩ tondũ wanegena wonia mwana waku kũremera arimũ. Maroiga mathĩna maya mangĩaga kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maya gũthinĩkania njata cia ciana nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũkia kũgũmĩra aikari mwena ũyũ mĩaka ĩgũka. Handu-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.